Gatiba ya mwaka wa 2010 yahagikire wabici cia guthurima mahuthiro ma mbeca na bajeti cia kaunti na thirikari nene na mwihoko ati kwirugamia kwa wabici ici ni gukuhukia ungumania kaimana. Miaka 16 thutha ucio, ona thutha wa maabitha a thirikari nene na thirikari cia kaunti kunyitikana na mahitia ma uhuthiri muru wa mbeca, no magavana meri manekora igoti-ini magikurira njera maitho, nio Ferdinand Waititu, gavana wa tene wa kaunti ya Kiambu, na Moses Lennon Kulal, gavana wa tene wa Samburu. Ona thutha wa magavana maingi kugwetanio na icanjama cia magegania na guthekania cia uhuthiri muru wa mbeca, gutiri ukinyukagirio makinya ma kiwatho na andu makarega kwihoka thirikari ati ona riria president ekurugama akauga ni tukuhurana na corruption ire, andu makauga mundu ura wagurire Christmas tree ri na nowe ningi mundu wa wheelbarrow ri na ari ofici ri, so what uratwira atia muregete kwamba kunyita acio niki na wira ni wonekete. Kaingĩ rĩrĩa mbeca ciaio rungu rwa thirikari nene na cia kaunti ihagikagwo bajeti-inĩ nĩguo ciyo kũhĩtũkĩra mũtaratara wa watho, na nĩkĩo indo iria irakwo kana kũgũrwo nĩ kaunti imwe igĩaga goro wa kũmakania. Angĩkorwo ũraka kĩrathi kĩa ECD na the real cost kĩagĩrĩirwo gũcost 600,000 na nĩ ũramenya gavana nĩ arĩrĩa na MCA wa kũu na kĩ cost yo no mwaka omekire hau na kundu kugi andu mariaga mbeca nyingi muno kaigua kioro ni kirakwo kioro kia milioni 4. Uici uyu wa kiundutho utumite bururi wa Kenya uikuruke hari ithabu ria mutaratara wa mabururi maria mari na mayo makurwa na ungumania. Riboti ino ari kuringana na ruhonge rwa Transparency International na muingi naguo ukaga mayo makuriha igoti tondu ricokaga kuiyo. Riria andu maga trust in government na makaigua me demotivated kuriha magoti ri, ikamin thirikari ndikuona mbeca cia kuigana cia ku finance the budget. Uici wa atongoria na ateti aria mari hari iguru utumaga ona aria mari thi mone ungumania na uici totari undu munene, na muthia uici wa mbeca cia muingi ugatuika undu wa kumenyera. Prophet Hosea ri agi complain augaga ma priest maganite ota aria mamarumirire tondu binadamu uria behaviaga, binadamu ekaga uria anene ake mareka. Ona niguo na githungu tugaga man kesi man kedu. Ataramu a mahuthiro ma mbeca maugite ona gutuika kuri na mawatho ma kurwa na ungumania, mawatho macio ni magarire kunyitio makiria. Mawatho maitu macenjio ati report yo National Assembly na Senate ciarikia wira na wacio na cia thondeka recommendation cia uri EACC magatuika compelled kana DPP ko act on those reports. Itemiria muingi nario ni gwiciria iguru ria rucio rwa bururi riria urahagika atongoria ituro-ini itiganite. Angikorwo we mu Kenyan na ni urakarite muno ni undu wa corruption mbeca citu ria iraiywo, ndakuhoya we na kihonia, we are not helpless. Mweri 10 August 2027 tutikana vote aici. Rwimbo rwa kurwa na ngukumio no ruguthie na mbere, muingi uri na mwihoko ati rwimbo ruu ni rukagia na maciaro muthenya umwe. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki.